hau Ngai ndonanjĩka wega mũndũ ũcio nĩ arorire na mbia ciakwa nyingĩ mũno ũngĩmwĩtĩkĩria kĩoguo atĩa na nĩguo augaga atĩ nĩ akwendete atĩ nĩ agwĩtigĩrĩte mbeca icio ciothe na nĩguo ndicithũkũmire gwa kahinda karaihu ũngĩtĩkĩra ũrĩa nacio atĩa mwathani hau ndũrandwarĩria wega. Lesson ito ya kerĩ thĩinĩ ibuku rĩa Ayubu 12. Lesson ya mbere nĩ atĩ guoko kwa Ngai nĩ gũkoragwo thĩinĩ wa ruo rwitũ ũguo kĩndũ kĩu kĩragũkora ndũgecirie atĩ Ngai nĩ agũtiganĩirie hamwe nawe na nĩ agũgũteithia. Lesson ya kerĩ nĩ atĩ Ngai nĩ Ngai wa mũhenio na mũhenania. Gĩcigo ũcio no cio thĩinĩ ibuku rĩa Ayubu 12:16 araiga atĩ othe nĩ a Ngai na ũndũ ũyũ no ũtũteithie no tũhe perspective ya kũmenya atĩ andũ arĩa matũhatire arĩa matũtekire advantage arĩa matũtunyire arĩa matwĩkire kĩũndũ kĩu kĩũru kĩahanĩkire kũrĩ we my brother na my sister mekire ũguo tondũ Ngai nĩetĩkĩrire kũhanĩke. Kũrĩ mũndũ arĩ hakuhĩ kũndunya mbeca ciakwa nyingĩ mũno na ũndũ ũcio no angiaga tondũ ndarĩka kũngĩhoteka atĩa Ngai angĩtĩkĩria atĩa. No mũtumia wakwa nĩ andeithirie tondũ anjũrire kĩũria kĩnjũria atĩrĩrĩ Ngai angĩtĩkĩra ũhenio-rĩ no ũmũrie kĩũria. My brother na my sister nĩ wega kuonaga guoko kwa Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa mahanĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ Ngai wetĩkĩrire Jusufu endio nĩ ariũ a nyina na no wetĩkĩrire endio ta ngombo na athiĩ njera no nĩ arĩ na mũbango wĩgiĩ mũtũrĩre wake. Maũndũ macio maritũ na mena ruo ũrahĩtũkĩra Ngai nĩ amoĩ no metĩkĩrĩtie tondũ nĩ Ngai wa mũhenio na mũhenania na to ũguo nĩ agũgũteithia na nĩ ũkũhotani. Rathimo nĩ Ngai, thengiũ mũno ũndũ wa time yaku. Asante sana.